Rĩu Tash nĩarĩkĩte kũrekereria a very heavy post thutha wa ũrĩa maũndũ makorwo makinyitana kĩroko kĩa ũmũthĩ after Betty Bayo's mom gũkorwo akĩyumĩria aihũrwo nĩ marakara mũno, aihũrwo nĩ maithori na ruo, na akeana details itaroĩyo, ndeto itaroĩyo, na oho akiumbũra atĩ allegedly Betty and Tash were not even fully married, na agĩkiuga na kwĩhĩta Tash will not inherit any of Betty's property or wealth. No akorirwo ate muoyo amongst many other things and shocking details that she revealed this morning. Na rĩu thutha ũcio Akenya of course nĩ matigĩrwo makĩruta mawoni ngũrani, some siding with Tash, some siding with Betty's mom, na aingĩ makĩonekana gwĩtĩkanĩria atĩ angĩkorwo ũtonga wa Betty guo ũrareha thĩna nĩguo ũrareha mbara, then why not put it all away in a trust fund ĩkaheo ciana ici ciakinya mĩaka 18. But still aingĩ nĩ mekwendete kũigua what Tash will have to say and what his reaction will be after all those allegations that were made against him. Na rĩu nĩakorwo akĩrekereria post nditũ mũno, na post yatiga aingĩ makĩmũmĩrĩria na aingĩ makĩronia kũrũgama nake. Norbert Kĩanjana ũrĩa Kanyarĩ we akorwo akiuga we nĩakorwo akĩyumĩria na boldly spoke out and even addressed Tash, na wa mbere akiuga we ndarĩ na bata ona hanini na ũtonga kana inheritance ya Betty Bayo. He has zero interest in that. No oho akiumbũra we ena maũndũ maingĩ mũno aroĩ na oĩ, no wende kwaria, he has chosen silence on this matter. No nĩakorwo akiuga nĩerorera video kana mĩario ya mami wa Betty Bayo, na it goes without saying mami wa Betty Bayo ena ruo. Na Kanyarĩ onake akiuga Betty na Tash nĩ maratiganĩte mĩeri ĩtatũ prior to Betty's death, kũrĩa rĩu he has now addressed Tash akĩmwĩhoya etĩkĩre tu gũthikĩrĩria mami wa Betty Bayo, na akĩmwĩra ndagetĩkĩre kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa mũciari na kanona kĩrumi kĩa Betty Bayo kaburi-inĩ. Na Kanyarĩ akiuga as for him, yes we nĩwe baba wa ciana, no ndekwanja gũcokanĩrĩra na mami wa Betty Bayo, he will listen to her, he cannot afford to ignore her pain. Nĩwe ũraruzire mwana. Kanyarĩ has only lost the mother to his kids, Tash nake has only lost the wife but the mother here. Niwe ũgũthĩtwo igũtha rĩrĩa inene biũ, na rĩu akĩhoya Tash akorwo e kind, akorwo respectful, othe makorwo me respectful na makorwo makĩiguĩra mami wa Betty Bayo tha na metĩkĩre kũmũthikĩrĩria. Ciugo cia Kanyarĩ na response yake with regards to Betty's mom situation with Tash. Na rĩu nake Tash kũgerera rũrenda rwake rwa TikTok nĩakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na njĩra ya rwĩmbo, a very emotional and heavy post, akĩonania ruo rwake na gũthinĩkanio gwake na kũrĩa rĩu akaire Ngai akorwo akĩmũrũĩrĩra mbara ĩno, with words from the song that says ũgariũranaga na arĩa mararũa naniĩ, athugundĩri ũru othe ũkamaconorithia, arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao, baba ũkamahũmba thoni. Akĩonekana kũhoya kana to make a prayer request to God, akorwo akĩmũrũĩrĩra mbara ĩno na akorwo akĩmũhonokia kũrĩ arĩa mangĩkorwo mataramwendera wega. Na immediately Kenyans have taken to the comments section sending words of encouragement na makĩmũmĩrĩria na makĩmũhoera hinya ihinda-inĩ rĩrĩ. Arĩguo Tash arĩkĩtie kũrespond na kũreact after the expose by the mother-in-law kana mami wa Betty Bayo.